Andu ne mamenyire kuriagira kuria matahandite riu anake acio marathi makoyo ni mundu we Nairobi no ngiwe guku Kiambu makaheo mbeca makeruthie muthukie thirikari iyo nigetha andu maikare mena wasiwasi turaigua ati andu acio wa matangi ni mendugu muno na arimi nene migunda ni aramahe fertilizer. Ni ciugo cia gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ari mwena wa Misri Limuru ya irathiro akirana guthii na mbere kwagirithia miturire ya aikari a Kiambu na gukumithia mihuhu ya kuhura thirikari yake. Ingituika ati nyingire maundu-ini ta mau ici njui mutingigaciona ingitonya maundu-ini ta mau ici ciana citu itingikanywa iria matingikaria cukuru tutingikaheana basari. Uyu wa kaunti ni akomithitie mihuhu ya uteti wa mwaka wa 2032 akiuga ati we hatiri kura ahowete cia kugathurwo aria kerita gavana wa Kiambu kuona ati gwa kahinda gaka erutĩire kugacirithia tabarĩra cia uthii wa nambere no ti uteti na siasa. Rori andu kanyu mwikaga mathabu ma muthemba uriku aya mena maundu ma iguage angi maranjia kwaria horo wa siasa cia 2032 ati uyu mundu ndagathie na mbere uguo na mbere ni kugia ngumo muno ni agaturima 2032 uguo ni kuga atia ni kuri mundu wi horo wa 2032 tiga Ngai tuhama andu itu nikio ndirera andu matige maundu maingi na Kiambu ino itu rita riri turenda tuone uthii wa na mbere tunataka tupate maendeleo kana ni atu andu itu ile kitu tunataka ni mabadiliko kwa maisha ya watu. Kimani Wamatangi ni eranĩire ati mwaka uyu ni harĩirie gutungata muingi na kunyitana na kurutania wira na atongoria matiganite a kaunti ino ya Kiambu na ndagwitikira kugayukania atongoria a thirikari ya Kiambu. Hatutaki siasa ya kuharibu. Sisi tuko pamoja na viongozi wengine hapa na serikali yetu kuu. Na tunataka mara hii tuhakikisha kwamba hii kaunti yetu ya Kiambu tumebadilisha kana tu wado itu. Matangi oroho ni eraheire utongoria wake nginyagia riu akiugutire gavana kana thirikari ya hau gabere yanatwarithia na mbere kaunti ino ta uria ametwarithitie na yaga nikio kihumo kia njukaniriro ici. Magavana mangi matatu marathanite guku miaka 10 miaka yo yao 10 matire meta andu ha makamahe basari maita matatu matire maita na makaheana basari maita matano gutire mundu wekirire basari akiuga ati basari ria nini kaunti ya Kiambu ni 5,000 gutire handu arimi marimetwo makerwo kwa fertilizer mukahande na mbembe mutekuriho na ndururu nitonyite na andu itu. Ngiribotera Muthingi TV Geto wa Elimu wa Kimani.